Mukira-ini ya barabara ya kuma Kirinyaga ya guthie Farisho wakinya mwena wa Mukinduri muthenya wa kiumia kiria uratungana nakio ni magana ma endia na aguri aria mekinyetie thiini wa imwe ya thoko iria iri ngumo muno kaunti-ini ya Kirinyaga. Biashara ni ikoragwo njega muthenya wa kiumia, ona andu ni makoragwo mingi muno, ni meumiragia na njira nene na indo ni ikoragwo na rithi, na nikio andu mendete guka andu ma biashara nikio mendete guka guku Mukinduri muthenya wa Sunday. Mikira ino ya barabara iria matuite thoko iri ngumo kumana na wendia wa indo ciao na thogora wa thi ukiringithania na iria ingi kaunti-ini ino ya Kirinyaga. Thogora ino ni hotete kuguciriria andu kuma miena ngurani kaunti-ini ino na nja wa mihaka yayo. Boga ndagura 10 na muthenya ucio ngingi ukangugura 30. Akihinyiriria ati ngumo ya thoko ino ya Mukinduri umanite na indo kwendio na thogora wa thi, Faith Kamugiore ni mwonjorithia thoko-ini ino augite umwe wa thina uria matunganaga naguo ni thoko guthie thi, kuona aingi ao mendagiria mikira-ini ya barabara na aguri ni aingi muno muthenya wa kiumia. Ya barabara tondu gutire thoko tutimagaire, gutire iwanja, thoko ikoragwo riu ni bara-ini, gutire kiwanja tungikorwo ati ni turenderia indo. Basically guku kwira ithi muno na ni gukuhi, tari ona ungirora guku thira ni kurenda kura no tutiretigira gukura na tukinyora mucie na nikio tuka thoko ino tumiendete. Akigana wega wa thoko ino, mwonjorithia John Murimi augite nduri kindu ungiaga kuona mendagia indo mithemba ngurani kumia nguo nginya irio na magetha mangi ma migunda. Onjega imboga yendagia iratu, ikendio nguo, ikendio indo cia mithemba yothe, ona meroni ungi ukandungiaga kuguo kora indo cia mari ni nyingi, ona wenda kuria matumbi marokuo. Ona thengia ngumo ino na gutugirio na njira nene, onjoria na aguri kaingi maikaraga na hahu kuona haria thoko ino iri no ho ahuthiria barabara matafanagia mihango yao ya ukui. Undu uyu kaingi maigaga ugwati-ini wa kuringwo ni ngari kana indo ciao guthukagio riria ngari yate mwerekera kana hagia na mutino. Ngoretwo Mukinduri kabindaga miaka 12 na uria twambiririe biashara tigue bana matuko maya ni tondu tukiambiria gutiakoragwo na andu maingi na gutiari muthenya wa thoko. Thoko ino ya Mukinduri ihotaga kuguciriria andu aria maraumira kanitha muthenya wa kiumia, andu marathie ng'endo ndaya na onjoria kuma miena ngurani. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gladys wa Njohi.